Gakunyita ugani muno rucini rwa umuthi ari TBT edition. Karibu sana na nigetha tutwarane hamwe nawe. Ino ni tafarira ya Igaguriro iria yambagiriria muthenya wa Monday kinyagia Friday, na ninge gutereba njitagwo Muthoni wa Wambugu. Karibu sana na nigetha tuingire muthenya wa umuthi na tukuwingira ina style, ni tondu muthenya wa umuthi niguo twiririkanagia maundu ma hau kabere. Kwa hivyo karibuni sana thiini wa TBT edition rucini rwa umuthi, na nigetha tukorwo tukiaraniria hamwe nawe guthoka kuria mwena wa Facebook araniria na ithui. Our official page is Muthingi TV, oro hamwe na page yakwa ya Facebook niyo Muthoni wa Wambugu Nyarari, Twitter, Instagram ona kinyagia TikTok ciothe ni Muthoni wa Wambugu Nyarari, na icio ingi ciothe @Muthingi TV. Rucini rwa umuthi ngikunyita ugeni na nigetha tukorwo tafarira itu guku ni kwa Muthingi TV, kihumo gia gutherema na tumemerekagia na njira ya imwe kwa imwe kuma nyumba-ini citu cia umemerekia thiini wa Lavington mucii munene wa Nairobi, na ngakunyita ugeni oro ringi kuria guothe muratwirorera guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi thiini wa Mount Kenya regions na diaspora. Asante sana, nitucoketie ngatho ni unyitaniri waku na tugakiuga ndugu ino thie na mbere na gugiturio ni Jehova. Rucini rwa umuthi ndina maundu maingi muno makiria baria tuguthagathagiire. Ndirona ngatheti citu ciithaite wega ciina uhoro oni tuko tukibithirania. Andu ni maranjira ni makenete muno makiria. Karoi Peter, good morning. Nitukurokaniire nake akinjira erigirire muno gukorwo twina ikereka ria tuko tugigitamburukia rigi uigithia, na uga ni akenagio muno ni tafarira ino ya Igaguriro. Asante sana, ngagicokia ngatho. Ni ngatho muno onawe mundu gwitwo Dr. Hook umakura mwana wa Kikuyu. Ndirona message yaku ugikinjira ni warahuki muno makiria na wanjira ngugeithirie. Patrick kuma kuria mwena wa Karen ni wageithio muno ni Dr. Hook, na njamba ingi ithondekaga indo na micongo haria mwena wa Karinde ona haria mwena wa Thogoto magwitwo Sana City ni mageithike muno makiria magitongorio ni David Kimita, Great Kimita oro hamwe na Mucedu. Inyuothe mugeithike muno makiria. Nigutumitwo ngeithi oro ingi na ici ndingienda guthie nacio rucini rwa umuthi. Ni Faris Mwangi ni muthathauri wa maundu kiuteti okaga ha muthenya wa Monday ajira ngeithi aikari othe akuria Murang'a ni mageithike muno na maigue me mucii. Ndena ngeithi cia mwico kuma kuri mundu ugwitwo Reverend Anastasia Mugure ajira ngeithanie muno rucini rwa umuthi hamwe na Pastor Rose Bugwa. Asante sana ni undu wa gukorwo muri mitambo-ini rucini rwa umuthi. Tuthie na mbere kwaraniria hamwe na ithui. Njokere ringi page itu ya Facebook ni @Muthingi TV. Karibuni sana, ni ndina gikeno kiingi muno makiria. Umuthi ni umwe wa mithenya iria njiguaga ngigikenete na nikio rakiona ngenete muno ni tondu maundu magithiite oro wega muno makiria. Na karibuni sana. Kiugo kia Ngai kiria gigukorwo gigitutongoria rucini rwa umuthi gikuma thiini wa Thaburi 128 Psalms 128. Kiugo kia Ngai kirauga atia? Kiugo kia Ngai kirauga atiriri thiini wa Thaburi 128 kamuhari ka mbere oro hamwe na gakeri ati kurathimo ri ni mundu o wothe utuite mwathani kurathimo ri ni mundu o wothe utiite mwathani o uria urumagirira njira ciake. Kamuhari gakeri gakauga wira uria mundu ucio arutaga ni uri muhingagiria mabataro make na ni arikaraga akenete na agaciire. Kiugo kia Ngai ni kiega muno rucini rwa umuthi. Tukiambiriria nakio umuthi twambiriria na Thaburi 128 ati kurathimwo ni mundu uria wothe utite mwathani. Uhoro riu wi hau ni utite Jehova, ni ukoragwo na ihinda ria kwaraniria na Ngai na kumutia ni atia. Niki giki ungika na nigetha Ngai one ni umutite? Undu wa mbere ni kumwambararagia na ugakorwo ukimrecognize as the supreme power. Hatari kindu kingi witigiirie ukamenya no recognize ati Ngai nowe wiki, hatari mundu ungi. Ritwa riake ni inene gukira maritwa mothe. Kuu ni njira imwe ya gutia mwathani. Gutia Ngai kinya ni gukorwo ni twendaine ithui enyewe, ithui enyewe ni tutianagira, ithui enyewe ni tuiguanaga, ithui enyewe ri ni twikaga maundu maria mabatairie. Iyo niyo njira ingi ya gutia mwathani. Nawe watia mwathani wamenya uguo ri thikiriria nakio kirathimo kiria gikumaga thutha. Kamuhari gakere gakauga wira uria mundu ucio arutaga ni uri muhingagiria mabataro
rake na neri karaga akenete na agacirite hindiria wate ya Jehova hatari undu tanganja kiria gikurumagirira ni mabataro maku Ngai ni ari mahingagia na urikaraga ukenete no gacirite Ngai arogoco rucini rwa umuthi ni twifundithie gutia Ngai na ithuĩ kiria kiritumaga thutha ni kugacira oro hamwe na mabataro maitu gukorwo akimarumirira ritwa ria Ngai rogocwo na ni thengio muno muno makiria ni mundomiri wa kiugo giki murugwitwo Pastor Rose Bogwa wa kuma kuria Strong Towers kuria mwena wa Ruiro. Asante sana mutarani uyu ni agenagia muno muno makiria maita maingi ni muno ni andumagira kiugo kia Ngai na ndungata cia Ngai iria ciothe cikoragwo muhari-ini wa mbere wa kunjikiria kiugo kia Ngai. Ona Bishop Teresia Wambui Kahiga my bishop arathimo muno, ona Bishop witu twendete muno muno makiria ugwitwo Bishop Ken Kamau ni ngatho muno makiria rucini rwa umuthi twecokeria Ngai ngatho ni undu ni twafundithio njira imwe cia gutia Jehova, twakirwo twamutia maundu mamwe na ithuĩ maria matuthumburaga macio hatari undu tanganja aritigagirira ni amahingia na miturire itu ikagacira. Ndamwendithĩria muthenya mwega, muthenya wa umuthi TBT Thursday. Ngai mumenyerere amurangire maundu-ini manyu mothe tutie Jehova na ithuĩ tukiumagara muthenya wa umuthi atume miturire itu ikorwo igacirite ona twinoke ngumunene muno thiini wa ritwa ria Jesu. Tidai thayo na mukiarira muthenya wega na mukiumagara muthie mwena witikio ati ni ma hatari undu tanganja nimuko mukimatha uboco wa oro muthenya. Asante sana na rudia gucenjia ngia na nigetha ngoro ngingira uhoro-ini wigie maria magitwigie ma bururi wa Kenya na maya maita maingi makoragwo magitamburukitio thiini wa ngatheti cito iria tukoragwo nacio muthenya wa Monday kinyagia Friday, na ngatheti ici ciari koragwo iri ngatheti ya The Daily Nation oro hamwe na ngatheti ya The Standard. Rucini rwa umuthi ngwambiriria na ngatheti ya The Standard uthio wayo irauga atia ana nyambiririe na ino ya The Daily Nation nigetha ndikie neyo tukiingira kumurika ngatheti. The Daily Nation irauga the war within ici ni ngucanio iria ikoretwo gatagati ga matiganite o aria mari thirikari-ini, amwe aria makorirwo magicagurwo ni muingi, aria angi ningi makoretwo makiheo ite ici ni president kuhitukira thirikari ino igikoretwo ho ya Kenya Kwanza. Ngatheti kauga the war within ino ni bara otoguo ndakwira njatukano ona miario guikaniria gatagati ka atongoria igicungiriria ringi kwaga kuiguithania na hihi bara ta ici cingithie na mbere kwihiriria uruti wa wira kuri muingi wagia gukorwo utagukihanika na njira iria yagiriire. Ngatheti ya The Daily Nation irauga atia umwe wa atongoria aya ni Babu na Mwamba ni aroneka atagukiguithaniria wega muno na mundu gwitwo Gladys Solei, na Babu na Mwamba ni athiite na mbere na gukihunja nyumba-ini cia umemerekia. Ona ngatheti-ini ici ndirakiona uthio wake wi headlines kana utamburukitio karatathi-ini ka mbere. Kurarikanwo ndakorirwo agikuruhania andu amwe aria thiini wa sector ya mithako guthie mabururi ma nanja na maingi magakioneka matagugikirorwo na njira yagiriire. Noru ni tukumurika urongoretwo Florence Bore onake matikoretwo magikiguithaniria wega na mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa, Susan Kumicha oro nake na Boni Halwale ona mundu gwitwo Alfred Mutua na Aaron Cheruiyot. Iyo ni ngatheti ya The Daily Nation. Macio mangi matamburukitio ni tukumarora na warie na runyingire rugano ruria rugikirirwo warie. Ngatheti-ini ya The Standard irauga atia rucini rwa umuthi ni muthenya wa Thursday ni tariki 24 mweri-ini wa kanana mwaka wa 2023. The Standard nayo ikauga Oparanya in a fix over 1.3 billion graft probe. Governor wa hau kabere thiini wa kaunti ya Kakamega uikaine ta Wycliffe Oparanya muthenya wa ira ni arakorirwo agikihungwo mahuri na njira nene ni anti-corruption offices. Ici ni mawabici kana ruhonge rwa guthuthurania na maundu makigimainie na ngukumio ona kana andu aria ringi makihugira uru njira cia muingi. Turakiona we ni akoretwo agikuruhanio na uici wa mbeca cia county government ya Kakamega iria akorirwo agitongoria, na nituko tukirumirira rugano ruru thiini wa ngatheti cito. No ni rumwe ruria tutamburukiirio ni andiki aito a mohoro. Ni twambiriria na rugano ruru na nigetha imwe kwa imwe tucokererie tukimurika ngatheti rucini rwa umuthi, no ndugathiore mitambo thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ amu tugukorwo tugithathaura ngatheti cito uria ciandikitwo kiugo gwa kiugo thutha kahinda gatari kuraihu. Njĩtagwo Muthoni wa Wambugu, reke twamũkĩre riboti ino ya Wycliffe Oparanya kuma kuria mwena wa Kakamega tuone uria akungirie wara na ngukumio ino ya ciringi muigana wa 1.3 billion.
Mirongo ina cia uria wari gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ciaya gukorwo ni ikinyite thutha wake na atumia ake Priscilla na Catherine Oparanya uthurimo na gukinyio wabici-ini cia ruhonge rwa kurua na ungumania bururi-ini nirwo EACC thutha wa maabitha aya kuhithukira wa uria uri Karen na uria wa Butere Mumias agikuirwo kungumania mbeca cia muingi na muhuthirire wa bilioni 1.3 ni thirikari yake hindi ya wathani wake. Oparanya has been intimidated because if Oparanya has done anything wrong, why go ransack his homes, including children's bedrooms, including even toilet? What are you looking for in the toilet? Mawakiri udo umwe na atongoria a kiama kia ODM nimekinyetie wabici-ini ici magitongorio ni Danston Omari uria uramuciririra Senator wa Nairobi Edwin Sifuna, munini wa governor Kakamega Godfrey Osotsi, gatagati ka angi aria mahingiririo gwa kahinda kaira mahetwo rutha rwa kuingira wabici-ini ici guku magiukirira kunyitwo gwake na family yake makiuga ni ucungiri wa uteti kuma gitaro giki Ruto erigiriirwo gwika icera riake mwena-ini uyu. Weaponizing EACC, and we are asking the new chairperson Oginde, Bishop Oginde, this cannot happen under your watch as a bishop. That people are being arrested on political grounds, people are being arrested on flimsy grounds. We have so many people who have committed crime. Uthukagia wa mbeca cia kaunti kwamukira mahaki kashfa ya mamilioni ma mbeca megimaine na waki wa Bukungu kwaga kuriha arimi makiria ma milioni 2 hamwe na waki wa thibitari munene wa Kakamega na kiganda kia macani kia Imtala gatagati wa magi maria mahanikire hindi utongoria wake gatagati ka mwaka wa 2013-2022 nimo maundu maria aracungirwo namo. We don't know actually what they are doing with him. So we cannot say that he stole money or money went missing because we don't know why they are holding Oparanya. And they raided his home, they took away everything, computers, they turned the beds upside down. We are wondering why harass the Honorable Oparanya like that as if he's a criminal in this country. Oparanya is a respectable leader, he was a COG chairman, and we need to respect people and their privacy. Kurigana na kiama kia ODM maugite gutire ripoti ya Ruto egimaine na nyito kwa munini wa mutongoria wa kiama giki guku maabitha a borithi makihithukia makiria ma title deeds 38 na bacia kuregister ngari cia county, machini cia computer 2, title deed 14 cia migunda ya county, maritwa ma aheo a kadarathi gatagati wa indo ingi. This is gross misconduct. This is the greatest violation that any suspect in this country can face. Gerifotera Muthingi TV, Rekwani Maina, Wamushwe. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tukiingira thĩinĩ wa kũmũrĩka ngathĩti cini no ũmũthĩ no waranĩrie na ithuĩ oro rĩngĩ kũhĩtũkĩra page itũ ya Facebook na nĩyo @Muthingi TV na ĩno nĩ tabarĩra ya Igaguriro. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu na gwa kahinda gaka reke nyitanĩre na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio. Aya nĩ athathaũri a maũndũ makĩgemainie na ũteti na ũtongoria wa bũrũri matũgeithie tũkĩmamenye wega tũmenye mekaga atĩa na makoretwo mahana atĩa kuma rĩrĩgana na tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Karibuni sana. Twake na kunyitanira hamwe na inywe kwiragwo ladies first tutigo kararia. Yes. Good morning. Na ndimukeni ni gukorwo ndi guku muthe. Thank you. Kumarigana kwirigana gwitu ni ndina thayo ndina kauru. Njitagwo Susan Wanjiro nimite mwena wa Gitaru gwitu guciarwo na kurererwo ni mwena wa Naikuru kokana gukugucaria koguo ni ngenete na ni ndageithia ikari othe ana Nakuru East constituency na Nakuru East ward na ndimwire karibuni muno tugithathaure mahoro maria mekumuthi niguo. Asante sana na muthenya wa muthenya togo ndakwira muthenya wa TBT ni njo nituko tugikigwa rege kaundu karia mundu haha arakiririkana gakigimainie na TBT hindi ria twagikuraga muthenya wa muthenya TBT edition na ningĩ ũkũria wa bũrũri haria twari makinya mamwe me hau gabere. Koguo karibu sana oro rĩngĩ na andũ ana Ikuru makigeithĩke twake na kunyitanĩra nawe.
Asante sana. Karibu sana mundu gwitwo Kifuku. Twake na kunyitanira nawe. Thank you very much. Origi kigeithie eroreri itu haria hothe mari thini wa bururi witu wa Kenya ona nja ya mihaka ya Kenya kuria matwirораgira online na ndikimere maigue me mucii muno twaroka ringi ni undu wa kwenda kwa Ngai tucokerie Ngai ngatho ni undu wa utuhe ihinda ringi to ningi mangirendire na matina kiona ihinda riu. Yes. Koguo na ngimere maigue me mucii na ngeithie muno andu akuria gwitu Kikuyu Kiambu County ndikimere matikeherie mutambo makiririe twina maundu maingi toka gukimishia nao. Niguo. Asante sana ni twakena. Umuthi ni TBT. Niki kaundu kariku kaugeririkana. Kege maine kahau kafe. Ndaririkana miaka-ini ya haria hindi ya twari primary na muno hindi iria twakirirwa primary. Ni twaragio horo wa kahawa dhahabu yetu. Ndi uhoro ucio kuria wathire no hindi yo kahua kari gold for this country. Coffee na nitago gaka ndaheo na kahua ni kari tasty njega. Kahua ni kega kahua gakoretwo gi dhahabu wa bururi wa Kenya miaka mingi ndari umwe aria makiuga cahiri icio cia kahua no ndikimenyaga ndiuka thirikari ni gwicokia haria kari to miaka mingi arimi ni maumia macoka maikara handu hangi mambiria ukiani indo njega riu koguo ingikiuga aria me in charge ya kahua ngiririkana TBT mari na mbere ugatua o dhahabu ya bururi uyu. Okay. Asante sana. Ushararirikana maundu mamwe maria angiona mangiathire na mbere tungiri handu twita bururi na ndikiwe kirio ngiririkana ni kiriku tukiuga horo wa hau kabere TBT rereire yari ya nyayo kamaziwa ni kari kega muno. May his soul rest in peace. No ni eshiragia ciana cia thukuru muno tondu ndirarikana ndari munini muno no ni ahitukaga nginya kuria gwitu na ikuru agoka gituguragira marigu wahituka ona ciana akarugama na ni president akagura marigu ona gari undu mwega ndona gari undu mwega muno niguo. Asante sana twakena muno ni TBT yakwa muthenya wa umuthi no yage gukorwo ri hau kabere no ni undu uma thiini wa ngatheti ya The Star ikundirikanagia mutongoria wa bururi wa hau kabere gutu Uhuru Muigai wa Kenyatta na the last mile ni kwari mutaratara wa gutamburukia thitima Kenya na ni ndonete ari mutaratara mwega no unfortunately mubango ucio ni roneka riu ugumirwo ni mathina becigikayo na ndaigwa kieha ngoro-ini tondu ndiramenya thitima ndiuka muthie icagi-ini ugakora ringi kundu gutari thitima ndikio ithuĩ thitima gwitu gicagi citiokire tene no ndonaga haco iria ciari kuo angikorwo ni wathi gucera thimu yaku no nginya tware kwa neighbor angikorwo ni gacora muhuthagira no nginya kware riũa no ona mathina mau so ni ndonete thitima tari kindu kingiteithĩrĩria muno bururi wa Kenya no bururi wa Kenya ringi maundu ta macio mambĩrĩrio matithiaga na mbere no ndu cio no ndi unyitithanie na baria makire ngatheti-ini cito rucine rwa umuthi ngukumio ta ici tondu last mile iyo yabangitwo gukorwo ikirehe utambia wa thitima bururi-ini wa Kenya ugekora mĩciĩ ĩrĩa yeritwo ni yatambio thitima ungithie muthenya wa umuthi gutire thitima ta icio ringi ikingi iria ciathondekagwo cia thitima ona ringi no muone muri ira muthiete kuria matura-ini mugakora ikingi icio ni ciekuo no gutire thitima. And even now tukiaria thitima oneyo ri onoko kuria gwatamburukirio ta ndeia ndonire president athiete matura ta kuria Kikuyu kihurwo bicari kanyumba-ini mutumia ucio angikoni atambirio thitima thaici ni arahota kwirihira tokens icio ukona ni mutaratara wari mwega but right now wina mathina maingi no mathina ta maya ri tondu no mo mari ngatheti-ini ya The Standard ngatheti irauga atiri tukiingira riu kumurika ngatheti iyo yuma TBT Oparanya in a fix over 1.3 billion graft probe. Uyu ni former governor wa Kuria Kakamega Wycliffe Oparanya kurereka muthenya waira nyakorwa akihuthirwo mathaa maingi muno akihungwo mahuri uhoro wigi wabici yake riria ari governor igikungumia ciringi bilioni 1.3 na kuhitukira county commissions agents na kinyagia uhoro wigi maundu matiganite na ndirakionire kinyagia gwake Nairobi mucii na maundu macio mothe makigeria gukorwo magithurimwo na nigetha menyeke hihi message ya kihuthikire atia tungiuga ati horo wigie ungumania tukinyitithania na TBT iyo itondu ona maria mwakiuga no TBT maundu mario mega na mingi mibango yongetwarirwo na mbere ni tungire handu twita bururi tukwambiriria na twambiririe nawe yes thank you muno ni undu wikiha kuona ati
riu ungumania waikarire ta wacokire matura-ini county-ini na muoroto wa ithuĩ tũgĩcenjia gatiba na tukiuga thirikari cithi matura-ini yari ati thirikari ici cikorwo cigĩteithia Wanjikũ. Oh yes. No urakora tiguo kũrathiĩ mũgathiĩ atĩ andũ nginya nĩ mararuta wĩra na county no matikũrĩhwo mawĩra marĩa marutĩte andũ no at the end of the day tugakora mariboti marĩa turona tu andũ makinyitwo andũ magĩethwo nĩ EACC moke macokie ciũria iria ciĩganainie na ũhoro wa kungumania mbia cia mũingĩ. Koguo nĩ ũndũ wĩna kĩeha no karigwo atongoria makoragwo magĩciria atĩa na mbia ici cigĩũka county-inĩ ciũkaga ciũke ciĩke atĩa tondũ at the end of the day citikũruta wĩra ũrĩa ciũkire gwĩka ũgũkora rĩu cirathi mĩhuko-inĩ ya andũ. Oparanya taira ũrakora nginya atumia kerĩ nĩ maingĩrĩtio ũhoro-inĩ ũcio ũkarigwo kai kũrathi atĩa na okorwo nĩ ũhoro wa ndagĩtarĩ nĩ ũgũkora matirarĩhwo nurses matirarĩhwo koguo nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Okay. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Susan na ngĩkĩria mwaro njikĩria mũndũ gwĩtwo Peter Kĩbũkũ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti nake nĩwe twĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Oparanya aingĩra thĩinĩ wa list ya atongoria oro angĩ na ndirarĩ na ndereti teyo ha tũgĩthathaũra magathĩti ngoria why former aya rĩ nĩo marakinyĩrwo nĩkĩ tũtaraigua arĩa marĩ itĩ-inĩ gwa kahinda gaka nĩ tondũ harĩ hĩndĩ ndirathomaga ngathĩti mũndũ gwĩtwo Ferdinand Waititũ ekĩte gĩko ta gĩkĩ na agĩkuruhania atumia ake na ciana ngathĩti ĩraugaga mũndũ gwĩtwo Evans Kidero ararĩ orithiti-inĩ teno mũndũ gwĩtwo Mike Sonko orotaguo former governor no ngĩngũririka na former no but ni former governor Saburu Saburu na wa Homa Bay na Migori mũndũ gwĩtwo Obado yes ukona acio othe ni former no ngĩkĩuria kĩuria why ni former ni kuga tweterere maũndũ maya mahanĩke even in the current regime tugoka kumathoma marĩ ta former ti mũtugo mwega ici nĩ mbeca cia mũingĩ. I'm trying to imagine 1.3 billion shillings ingĩkĩra diarĩ uhoro wa corruption ni twambiriria ta very bad footing tondu corruption tutimitikaga very seriously as this country ugithima bururi mangi ta mara me east kana ona mara me west corruption itikagwo very seriously ugakora ati ungihitia una wiciria uhoro wa kungumania ugetigira kuyo ta China ungiciria ati ona thirikari ino wa mia ciringi imwe we wanjigiria kuona gikuo giaku tondu ni ukungeo kuria kungi na kuone mari maundu mari mangi makoragwo namo because the uria magire na foundations ya kindu gitwa corruption ni kindu giatwikire very very serious koguo ithuĩ gũkũ ri nyonaga we have gone wrong way ni tuhititie ta maundu maya me bururi uyu thaa ici turaria ri ta horo wa minister mau matiwikite ni maragwetwo hau ri ni onire MP senator wa UDA wa Nandi agicomplain ati andu marathi na girlfriend ciao na andu amarathi na girlfriend ciao ni andu matari nginya relevant thini wa mathako mara marathi guthako ugakora ni wastage of a lot of public resources unfairly na hindi ria muthaki kana mutengeri ta Wanjiru kwa muhano tuge uri uratengera ona ndaraheo t-shirt ire yagirire arathi kurogoteo na guku River Road tamenya ni wanyita riu ri ni twambiriria ta very bad footing na ni undu twaire kuhurana naguo undu tukihurana naguo tutikuhurana naguo haha iguru ni undu twaire kuhurana naguo kuma haria kianda tuini wa syllabus citu cia githomo twikire uhoro wa corruption na tuonania how bad it is ni ukuririkana tugithoma ni mwambi ni mekire uhoro wa kindu gitagwo HIV AIDS na andu magitigira na uhoro wa murimu ucio gituika ni ugupunguka maria mangi mothe makoretwo kuguri ni nguga ni mekire thini wa syllabus so kenaguo uhoro wa corruption tiko very seriously then on the other step mutwike o ati we watuika mutongoria tiga kuona tari avenue ya gutuika billionaire tiga ko involve family yaku ni have been a leader na ni gutire mundu ro wajuria kindu to nani ndathire ngiruta wira uria wandwarite ngirikia na ngithie kwina magavana maingi mokire makiruta mawira magirire na makirikia na magithie kwina maseneta kwina ma MP kwina andu aria angi marutite mawira mara magirire no riu gutikiaga go umwe kaneri no horo wa corruption ukakumenyeka thutha mundu imo wa afici to ta magavana mara marakirikite meke kumi marari magavana maingi mau agweta hau ni haria mo manyitite kunyana maundu mangi personal maundu ma thoni matari ma corruption ni haria manyitite na corruption na ugakora mundu to is very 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 shameful
na ti kuringana watho thini wa political science ni tugaga wega ati to ni githomete ati ndwagire ku involve your family members in your politics ta ora mutongoria ta Uhuru Muigai wa Kenyatta ya ndwonire una ciana ciake ona ha aca ora mutumia yake akaga maundu make malinda mama asa ekaga maundu malinda mama eta office of the first lady yes independently haya riu hindi ria uroka kuona andu angi ni moka a family maigira riu andu aria ingumania mageraga through family ucio agaoka ni nigetha awekiria arenda no ungeheria family yaku ona ringi maundu mangi ta maya ringi ona tio mari na intention ya kumeka ni kugererwo ni andu aria angi tondu riu ni wa open avenue na ni uyi ati you have a very soft landing kurigana ati kana your girlfriend kana your children you have a very soft landing on them kogwo ni ukumathikiriria no ungikwa andu acio matie thini wa picture andu matikumatumira na ni guko kwina njira ire njega ko ngakiuga atiri corruption ithi na mbere kuhuranwo nayo na mundu ukihitie ri agicokie mastaka make no ndukariganirwo uhoro wa tutikwaria cira cia maundu ma magoti no ni uronirio uhoro uria ningi naguo rakina thoni muno wa kuria washingisho iyo ni tukuhutia uhoro wa ciana ni uhoro urai na thoni riu ona tutiuika mahari eri ndona muiretu uratwaraga andu haha akiuga ati ona ake ati ni victim riu ngariwo ni victim atia anyway haya ni tukuhutia rugano ru tondu rwi haha gatheti-ini na David Doita arauga Igaguriro na Muthoni wa Wambugu Nyarari good morning to you too okajira geithie aria tukire na thiini wa studio ni mwageithio andu marathikiriria magatheti rucini ro muthi hamwe na ithwe girekia na rugano ru mundu gwitwo kibuku ni uga wega tuhurane na ngumio no ngoria atiriri tungihurana atia nayo angikorwo kinyagia aria o enyewe maranyitwo ni maraigeria uteti ona aruna ao makaigeria uteti bara-ini teno ya kurwana ungumania for example page 2 gatheti-ini ya rugano-ini ruru rwa Oparanya and he said investigators questioned him about his relationship with Azimio leader Raila Odinga if he possessed guns and some county documents odo ukone kari ni uraigiria haha ni Oparanya uroragio ciuria anarakiuga mamwe ma maundu maria maronekaga mari muhari-ini wa mbere ni guthingatithio ataririe ngwataniro yake na mutongoria wa Azimio Raila Odinga akiuragio kana ena mishinga urowigi county government riu arenda kumionania ni ta harassment na ngarigwo tungigia maundu mothe uteti o mothe ni kurigo tugakihurana na bara teno mundu gwitwo Susan na ucio niguo ukoretwo uri thina munene bururi-ini uyu tondu okorwo ni ndirorio ciuria no nginya ndehe maundu mangi niguo ngorwo ni ndira divert conversation kuri irathie no ngwira kana nguga kuri andu a EACC matikagugagwe okorwo wi muici okorwo wina ciuria cia guka ku answer ni mathi after you tondu twagicoka tukorwo ati ithuothe ni gukira tugukira ri ndui kuria bururi uria na hewa njiko uria wi haria thi uria utanahota gukinyirwo ni ndawa uria utanahota gukorwo na faranjega uria okorwo ni thitima teyo ndinahota kumukinyira tondu bia ta icio ni cia thi mihuko-ini iria itagirire gukorwo igithi kogwo EACC emenye hau niguo itetere Wanjiko niguo Wanjiko nake ari akaigwo nake ni hari mundu uramuruirira asante sana gakiona atongoria amwe marakorirwo makihurana na uhoro uyu ni ta mundu gwitwo Jeremiah Kioni one Jubilee Party Secretary General na mitwakiona ni uratongoria technical team hari miario ira agithie na mbere araugire maya ni mathina mamwe tu magutigirira andu aya aria maranyita mbaru mwena wa Azimio kana mungethaniro niyo maraingirwo na Kenya Party Leader Martha Karua nake araugire President Ruto's regime administration ira kihuthira kindu gitagwo dictatorship na ragikomithia gikota giki no ni ndirona kwagirire kuingirio uteti thiini wa barata ici no riuri witch hunting will never go away settling political scores iyo ndiagaga totaru ni turonire na hau gabere mundu akagirwo gwake agachunguzwo gwake ugatuika ni eguthitakwo uhoro ucio ukorira ithe thinia agatuika ni hihi agani atu the line we cannot rule out those things tondu ni mat corruption yekuo
na ona thirikari nayo ni seturaga scores na gacira gaka wonekana totally murengo uria wagirira ta kwa muhano tohoro wa Luya ni horo rate ko very seriously ni undu wa siasa tukite to siasa turoka ni guko very complicated tondu hihi mundu atara mathabu akona ta Mount Kenya iraheirwo mkimusherita hata yahota ukwetari raini yothe akona hitangi riu koguo mani maundu tutagihota kumenya biu no rugendo rwa rucio rubangagwo muthi na siasa ndakwirire wega hinda ndari haha hindi ingi one of these days ati siasa cia 2027 ciambirie gubangwo immediately hindi ya Ruto president Ruto oire ushukani kuria na nicio rume uko magitindikana nacio so we cannot rule out at corruption yariho na ni corruption ti njega na ni aire kuhura nayo at the same time tutige rule out witch hunting na settling political scores kwi our opponent ya makoretwo maikithi mweno kana mweno uri ungi koguo ri maundu ma ni maundu tugukorwo tugithi na mbere gukirorera uria megukoma magigitani magigithiururuka tona kwa muhano ndakwira na ni njui ni uguka story ya mawaziri maya maitu maya mekuo currently kwina maundu marathi na mbere mamwe ni mama na mageti na magi magikwo na mawaziri mau matimenyaga to tau hindi ria timu iragithia Olympic wewe waziri ungimenya atia ni ameguthie kwina andu ara technocrats mena kuria kia we ni uthondekerwo maundu maku no ri ugathie no aria mena kuria muhuro ri ndungime na hindi ya gwagia na mathina kuria muhuro we ni we ukugirwo we ni we ukusacrifice ugo ni maundu leadership is a very complicated way of doing things no mwakoko we on top of the things nigetho make sure ati ono kijanjo ri ni urageretie your part na turio hau yes ni ugohoro wa political witch hunt no ni turonire ginya senator wa Wasingishu Mandago agithii gotini koguo no tuge thirikari onayo nironania wendo ucio as much as ni gugukorwo na maundu megukana onokorwo ni nienda umuthi da accuse na ni ndeto no nginya ngoro na kaundu ingiuga taringi ona tiguo guthire tondu onokorwo ni ICC riria marahunga andu mahurire ndikoragwo taringi live you see no nginya demo mwana siasa no nginya ndehe maundu ma side shows kuonania ati ona ti uhoro uyu tu mena fatana guo mena mke maundu no juge remwe ni tukoragwo Wanjiku ni akoragwo na ritho ria na haha thutha ria kwiyuria atiriri to uparanya ura support Azimio no nginya tukorwo na kumenya ati ti ate ACC egukira tu kana thirikari egukira tu ikoke ikugire as much as ni ukuri uhoro wa uranyita ubaru na maundu macio mangi hari kaundu wikite gatari kega niguo na kinya aria makire thirikari ni ona tondu kuri ona amwe magikuitwo mena ngukumio tugikiona ni mehererio macira mau makirugama ngi magituika anini ya andu angi magituika makiheo ite so ngugiciria no turuhire na mwena wothe reke tuigire first tuigire headline ya gatheti ya The Daily Nation irauga the war within ni bara iria cigikoretwo within atongoria thirikari ya Kenya Kwanza ni mwaka umwe tu thutha twa mahewera twita muingi wa bururi wa Kenya na riku ina bara thiini na bara ino niyo enyewe ti mungethaniro ni kuma thirikari niyo enyewe na nigetha thome rugano ruru rindirwo tene Anthony Gicunga Dr. Hook arauga Muthoni twe hamwe muno guku Kikuyu gaidia honorable Kifuku muno oro hamwe na Susan Asanti agathi na mbere kauga hatire ungumania urahuranwo naguo ino thirikari niyo ina ungumania muingi muno akauga cabinet secretary Ababu na Mwamba agereirwo kuhungwo mahuri ni uhuthiri muru wa besha cia mathako ucio ni Dr. Hook asante sana na kumanaga na message ya tutumira rugano ruru rwa Ababu na Mwamba kurerikana ni ahuthirite uru thiini wa docket ino yake ya Ministry of Sports na mundu uri aramuikia ciara maitho ni Gladys Sholei tukona Gladys Sholei riu atongoria aria athure na aria appointed hari ungiretwo Florence Bore uyu nake mararehana iguru na mutongoria wa kuria kwani ni mubunge wa Nyugutwo Kimani Icung'wa Susan Nakumicha oro nake matiraiguithaniria wega na Boni Halwale tukorora niki gitumi Alfred Mutua onake magithie na mbere kungethanira na mundu gwitwo Aaron Cheruiyot tugiuga atia uhoro wigie bara taici gukoneka ni guikaniria ciugo ringi mundu akiri na nia njega no angena kuo mutaurire ugakioneka ni bara turarehe thiini wa thirikari ringi twambiririe nawe Kifuku nie hakwa ndiona maundu ma na njira igiri na njira ya mbere biu ni siasa tondu
we as a member of parliament kana member of senate wa UDA na cabinet minister has been appointed by the president president wa UDA riare gutire njira ingi ungigera no ukire kwi media twire uria maundu marathi na mbere gutire gacira kangi no ngigera through parliament wa majority leader hau gutire gacira ngigera even through the parliament okay grill wa njiro uyu minister wina mahitia no mwaka njuke kwa media ngwire nigetha utumwire gutire gacira kangi ona thiini wa party haira kiri gutire gacira twina ko kangi tuteithia tutige ku wash our dirty linen in the public ici ni siasa na ndiyo ni siasa cia muthemba uriku na ni siasa very dangerous cia ukone siasa cia riri kurisha for the cabinet gatheti rauga signs of looming cabinet reshuffle or storm in a teacup todo aya tunona magikirwo ha kiherengeri-ini ri marekirwo ni atongoria aria macagurirwo abunge na gatheti kauga after President Ruto recently read the riot act to his appointees questioning their competence, Kenya Kwanza lawmakers have stepped up attacks on cabinet secretaries who find themselves increasingly on the defensive amid questions about their future. Cabinet minister makoma duwe nige ma appointed on the president nigetha mamuteithie ni wa wira. So the firing and the appointing authority ya cabinet minister ni imwe itago presidential. Na registratures, members of county assembly, members of senate, no miaria yao no igituke consider not yugo muno na no ni geyuri atiriri. If I feel that I have a real issue with Ababu na Mwamba na oriogi hahari, don't I have, can I digia evidence hiyo yako ndinayo na toni jemana yana president ndi member wa kiama giake na DMP wa kiama giake kana ndi majority leader ka ndi kiria kingiri ndingihota guthikuru ndi mwire anyway ni siasa na thini wa siasa na ni njugire wega o hau gabere ati ati kahinda-ini gaka maundu ma kijuje kia 90 hari 100 kana 95 hari 100 citagwo political scores cia called pure politics. President agenda ku appoint mundu, president agenda gufuta mundu, president agenda gwika undu rogegwi ndikwiciria ni guthi gu consult member of parliament wakiri na andu akera makiruta wina nao kakiuga no wega ukire nironi kiondu naguo ni turura na njira ingi ati ni hakinyaga hindi tukahura hiriyo mwena uyu tukahura siasa mwena uyu nigetha kaundu karia ke haria kambe gatigana onako ni guthiaga uguo ici ni siasa na siasa cigukiambiriria rihuragwo uguo na koguo ni ndireyuria muno niki gigutuma akiama kiake andu a Kenya Kwanza nio mararua within themselves ona gutiri andu ananja gutiri andu Azimio kana ona gutiri mundu uraria ciama minister ona uyu sorry ni kwa ira gatheti ya ira ndironire mu iyo ngaiyo ndironire ni senator wa Nandi ni uraragia ciao cia Babu na Mwamba riu ringa kiuga atiriri ithuĩ tũgũikara haha we sit down and we watch. Haya, asante sana ketuigwe mawoni ma Susan wewe ugano ikorwo ni utetirahurwo na undu wa keri ugakoneka tari attention iratwarwo na kundu kungi reke tuigwe woni wa Susan nake bara ici within andu marakirutithania wira na mabatie kurutithania wira nigetha matungatire muingi thini wa thirikari ya Kenya Kwanza. Of course riria tuonire andu aya magi sign contracts ciao cia performance kana makiheo riu wira marua mao maguthi out there and work hindi no maceragirwo hindi no maceragirwo president ni arutire netugeta warning akimera it will not be a business as usual riu no nginya gugakorwo na kiguoya na o mundu out there kuonia president I am working you see ruta Gladys Shule ni uronire uria akiariririo horo ucio ugakora ni andu ake affected tondu na andu acio mathiaga mithako aingi kuma na ku ni andu maumite na ku kwao koguo kwena nginya personal interest ugakora nie ni ndrenda ku outshine mheshimiwa hia kwenda kuonia president ni ndiraruta wira ti ati uguo arauga ti ati andu matingithi kuona president kana kuona mundu uria wagirire gukorwa akirora performance ya andu aya no nginya tukorwo kimenya ati andu aya me out there kuonanio nao no mashine okay asante ona tukiugaga uteti nikindu kaingirio uteti maundu-ini mamwe mage serious tondu ni ndirona mundu gwitwo cabinet secretary wa mithako Ababu na Mwamba kurerikana ni kurakorirwo na andu magikiyumiria magikiheana
mawira kana rĩngĩ maũndũ ũrĩa magĩkorirwo magĩkĩka gũkerĩkana kinyagia mbeca imwe ciakorirwo ciabatie kũhũthĩka na nĩgetha gũkorwo na participation ya Special Olympics in Berlin, Germany mweri wa gatandatũ. Aya nĩ andũ arĩa makoragwo makĩrĩ na mawathe mathako-inĩ mao, mbeca icio matiaheirwo. Twanona mathĩna ta maya even in the former regime kwarĩ na mathĩna ta maya tũkũrĩkana. Nĩ marauga nginya nĩ makomaga kuria airport, yani hair real issues as much as nĩtũraingĩria siasa no hair real issues behind maũndũ maya mothe. Na ũngĩheo kĩndũ wĩrwo rĩu we nĩ ũrarũgamĩrĩra ũhoro ũyũ, you must be responsible and accountable to kila kĩndũ. No tuge babu tarĩrie we nĩ maũndũ arabangĩrwo, no the fact that nĩwe waheirwo docket ĩyo ithuĩ tũtiũĩ andũ acio mena hau thutha. So no nginya akorwo on toes akĩmenyaga andũ aya okorwo nĩ nguo ta wathikĩrĩria ũkaigua nguo icio ciandĩkĩtwo Adidas, ingĩ cikandĩkwo Nike, no tiguo cihana, nĩ indo cithondekeirwo kũndũ ona muthaki agĩthi gwĩkĩra ndarĩ na confidence ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo nayo agĩthi ku represent country itũ. Koguo nĩ maũndũ as much as hena siasa nĩ maũndũ wathikĩrĩria mena kĩeha at this day and age. Kenya tukimenyaga ithuĩ andũ acio nĩo matuĩkĩraga mapu-inĩ tũmenyekanĩte biũ, ona ti ũndũ wa tourism kana maũndũ mangĩ, nĩ ũndũ nĩ wa mathako. Koguo niĩ ndĩrona ena ciũria cia ku answer. Nĩguo. Asante Taida, ndĩrakenire mũno ngĩthoma ũhoro wĩgiĩ Faith Kipyegon arehe gold. Yani ũkaigua ũrathoma ũndũ ũcio na gĩkeno, no ũngĩkorwo nĩ mathĩna ta maya marahũthĩka makĩrĩ kuo nĩ ũndũ mũru. Ndĩkanie na ũhoro ũyũ wa CS Ababu na Mwamba, no Kenya arakiugire ndarĩ na ũndũ wa ku apologize, we ndarona ena mahĩtia. Arauga I will not quit vows Ababu. Daragwa. Haya, page 3 gatheti ya The Standard, na nigetha nitũgũcokereria nĩ njũĩ tũmũrĩke na warie mũno horo wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri wa Kenya na kinyagia ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩtwara na mbere makinya bũrũri witũ wa Kenya. Ngũhutia rũgano rũrũ rwĩ page 3 na ruma page 1 ya gatheti ya The Daily Nation as well as gatheti ya The Standard. Page 1 ya gatheti ya The Daily Nation ĩrauga Judith Jepchirchir, who runs a recruitment under investigations for allegedly conning job seekers millions of shillings, fights back, insisting her firm secured overseas employment for applicants. She blames jealous competitors and politicians for her. Augire nĩ wĩru araiguĩrwo. Haya. In 2010, Judith Jepchirchir, the director of a controversial recruitment agency in Eldoret, looking youth to jobs in Qatar, was dealing in imported new clothes. Those who know the 37-year-old describe her as crafty businesswoman who rose from poverty before briefly moving to Australia and Canada. Ũhoro wĩgiĩ mainie na mabũrũri ma nanja ndoranĩtwo namo, na nĩguo gatheti rauga the 37-year-old mũthenya wa ira gatheti ĩramwĩtaga untouchable, na tũrakĩrwo nĩ gatheti mũthenya wa ira nĩ mũndũ ũragitĩrwo nĩ andũ mena hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari, na ndikĩo wani wa nyinyi ũrĩkũ tondũ nĩ mũrũmĩrĩire rũgano rwa Jepchirchir, nĩ mũirĩtu ũkĩrĩ munini na mutumia ro munini, na rũgano rũthiĩte na mbere na kũguũria maũndũ make ona mbere ya ambĩrĩirie agency ĩno ya gũtwara andũ mabũrũri ma nanja. Nĩ wakĩigua akoragwo agĩkĩruta mawĩra ma nguo agaciruta kuma mabũrũri ma nanja na anagĩikara mabũrũri ta maya ma Canada kũrĩa arakĩraga nĩ agũtwara andũ magagĩthomere kuo angĩ magakĩruta mawĩra kuo oro hamwe na bũrũri wa Australia. Ũngiuga atĩa mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ? Oni mũndũ tutamũĩ mũno. Tutimũĩ mũno, no wa mbere nĩ muonjoria na niĩ wa mbere nĩ supportaga business people tondũ ũmwe wao na nĩ njũĩ Ngai nĩ ambararagia mũndũ from nothing to something. But you see now in this country andũ aingĩ nĩ maroraga ũndũ ũcio na njĩra ingĩ itiganĩte. Me I believe ona ti nguo a importaga, ona rĩngĩ nĩ nguo cia mtu bendagia. Ingĩ agathiĩ akagũra harĩa heng'ania wĩna watumũra akagũra ingĩ cia ciringi 500 agakĩambĩrĩria agĩthiĩ agĩkũrĩte, no opportunity igagĩthiĩ igakĩoneka nacio mũndũ endaga gũci-utilize. Tondũ nĩ thaa ici ndĩ biacara-inĩ rũciũ ingĩona opportunity ya kwenderia kambuni thirikari kana kĩmũndũ ng'ania insurance nene, andũ
makoiga kamuruga kende ge insurance ya ciringithano gakuriria atia so ni wa mbere hau ni nyendaga kwamba kugitira my fellow business people akiuga Ngai ni ateithagia andu na andu ni makuraga na imwite ithuothe turi andu a biacara ni gukura kuma haria turi nginya hau hangi naho uhoro wake ni uratuika very complicated ni uhoro no taramenyeka kuria umite na kuria urorete gatheti ino haha ithe ndiugite ati I am a victim ino ya nation haha ukariguo ni victim atia hihi na kana hihi ni kana ri nago kana ni atia kuri ni uhoro uroneka maundu maya maingi tumenyekete na ni ngiuga to investigative officer aiko ni mara investigate ira kwagirie tumahe ihinda ngetha tumenye uhoro ria wi wama to riu angi gituika nginya ura watwaraga andu nja ni victim kana hihi ni victim to ndakirihirwo bia ciake kana hihi ni victim ni undu wondu uriku akiuga to uhoro wi igoti-ini ri ona utuika ndakitwa waitu igoti-ini ri ni ngakiuga andu acio mareka make investigation na ihenya matwara andu amaire utwara igoti na mere Kenya si uhoro wa matwa turairira uhoro wa mbeca ci andu marutire bia ciana cia imo igithina ikirega kuheo kiria ciagirire ige nacio hotire guthicirio guku na maneanire mbeca kumenyekane mahareri gathiti rauga the 36 nation irauga ni 36 standard irauga 37 the 36-year-old claims politicians from the Rift Valley whom she could not name are behind her tribulations. Kiuria no nacio no tweyuria haha turi tandu undu uyu weyumiria hindi no the county government emuriketwo ya Uasin Gishu githetigo ira gatheti gitariria ironanagia ni murata ona kinyagia wa Mandago na anonekana ciikaro-ini cia muingi ona kundu kwina micemanio minene kinyagia imwe president anakorwo kuo. Ino ni gatheti muthenya wa ira, so it's a developing. No gatheti kawe agitetera arauga, I blame the misinformation on certain politicians and business rivals not happy with what we are doing. I don't know what they are fighting me. Rugano ruru tukirurora muthenya wa ira toniro ndirakimumenyire nie for the first time dia moyo ndiri ndamuona. Iratucokirie rugano ire rwa mama Wangara oyo werega gukorwo akikuruhanio na ndawa cia kuredio yurethwo but apparently gukakionania kwa hiyo gukoma nyitire the wrong person tiguo ndirenda gutua no riu ni uhoro uri uragithio gikunukaga tukiro nyitithania no horo wigi scandal ya kuria ya igi githomo ithuĩ atu andu mabati gutwarwo mathomo magathome mabũrũri ma Canada na Finland no rukona haha naho hari ona horo wigi andu mabati gutwarwo o mabũrũri maya manaja gikirigwo niki kiraria kingi tondu aya ni andu makiumite o Rift Valley region tutagugi categorize tukionania ni ukabira fulani kana ni region fulani ireko but yoka ya happen no hindiria rege mundu agikia muhwa no kona maundu mani marahana na tondu gatheti ya The Standard rege hutia after failing to secure jobs parents who claimed to have sold land and livestock demanded refunds. Mutaraka ya ukahana na onoyo uronekaga wigie githomo kuria Uasin Gishu ori arimu aciari mendagia ng'ombe makendia migunda ciana igathome ayo nao noguo mekaga mathi makarute mawira na nje ukiuga atia Susan mari mamenya uhoro wa ubuka kana maundu macio mauka riu king'ang'a-ini utwanjagia kurutana tukarutana ngauga we twekaga ũũ nawe we nawe ni wikaga ũguo we niki utaramurikwo maundu ta macio na he ningi kana tumurike kibuku to ndari na mahinya ndari na mahinya riu ugakora maundu ta maya ri ni makoragwo me very complicated tutimenyaga maharia iri tuge ningi mawira maya maguthina nja makoretwo me maundu very complicated na akenya rimwe ni tukoragwo tukoragwo tu ona no uhenio aha ni ukora wathia na mbere riu ni no njire thirikari kini twiraga thirikari maundu maingi no ndiuria haha hewa magakorwo okorwo ni contract icio tondu kamuiria umite na guku no nginya ukorwo ukimenya okorwo ni ndathi wira Dubai kana Qatar kana Canada kana kuria kungi ndirathi gwika atia mwino ucio na is it mawira maya ni legit ukorwo na handu tungirora ati ni ndona ka opportunity how can I verify that this place kana mundu uyu radwara is it legit tondu haru ici turuite twanjirie
gũkũ tagwo Saudia ciana citũ cigĩkwĩra kũu cigĩkwa rĩu tũkinyĩte handũ rĩu nginya andũ mũraiywo mbia o mũrĩ o gũkũ na nginya ndũgũkorwo nginya ũthiĩte okorwo nĩ orero ni ũgũthiĩ ũkorwo ukinyĩte nginya na kũ mbia ciaku cikanywa maĩ koguo thirikari no nginya ũndũ ũyũ na a lot of seriousness niguo agencies tukamenya nĩa aya magĩrĩire gũkorwo magĩtwara ti o mũndũ okĩra o mũndũ okĩra no ngorwo na agency tamĩanjia na rora rĩ nigetha tũikĩrie rĩ nĩ njũ tũgũikĩria tũingĩre haha nigetha tũrore nĩ atĩa tũngĩka kĩbũkũ tondũ kwĩna thĩna wa mbere tukenya unemployment is a big issue Kenya twina andũ mathomete andũ resourceful na andũ mangĩruta wĩra yet tukona kwĩna mĩeke ya mawĩra mabũrũri ma nanja no ũyũ ũra link mũbatari na wĩra thĩna ũgakorwo wĩ hau na harĩ ga trade kareyumĩria rĩngĩ niĩ mwenyewe ndĩyoneire ukirora ũhoro wĩgiĩ wasingishu hĩndĩ ĩyo kũrerwo matwaranaga magathome ndũiguaga mabũrũri mangĩ ndũiguaga mabũrũri marĩa rĩngĩ mangĩgucĩrĩria mũndũ ndathikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Jackson oro nake mabũrũri marĩa aratwaraga andũ mangĩkarute mawĩra nĩ mabũrũri onawe ũngĩkĩrirĩria so ngona mabũrũri marĩa tũĩ ithuĩ makoragwo makirehe mathĩna Middle East kuria Saudi otoguo bauga mau ukona matirakĩgwetwo koguo no nginya twĩke to crack down tuone nĩ atĩ andũ mangĩteithĩka tondũ ũyũ ti ũndũ mwega twĩna thirikari twĩna hotibatie gũkorwo igĩtetera andũ na makĩria mũingĩ no ũguo tiguo maragĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu no hau tũtanathire harĩ ũkiugo kĩmwe ingĩenda kuuga uga kĩmwe twĩkĩrie atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno na niĩ nginya ciana imwe citũ irathire Canada and they are doing very well kuri na andũ mathiĩte Saudi Arabia my cousin wathira na akĩregera kũu maũndũ nĩ meri we watwarwo behave wakeri we uratwarana make sure you follow the laid down procedure to ni kuri andũ itũ marathi na magateithĩka mũno na mũndũ okagoka na hinya wake na kumagia hĩndĩ ĩyo harĩ ari tiho agakorwo nĩ tukuna down tondũ as much as twauga mũndũ athie akona mĩtugo mĩega nĩ gũkĩrwo employers ona mataikoma wega na rĩngĩ ũngĩgĩthio ũkorwo na thĩna ũkũrĩrĩra ũũ do we have an ambassador kũu wa yes, there's an office nĩ tũkũrora rĩu macio mothe tũgĩcokereria tũingĩre ithaa-inĩ rĩa thaa igĩrĩ ĩrĩa tigarĩtie ndagĩka ithatũ twĩna Peter Kĩbũkũ twĩna Susan Wanjirũ athathauria maũndũ ma kĩũteti reke tũingĩre tũrũgie ithaa rĩa thaa igĩrĩ nĩ tũkorwo tũgĩcokereria ningĩ ndĩrona twandĩkĩirwo messages nyingĩ mũno gũkũ thĩinĩ wa social media oro nacio nĩ ngũcithoma tũgĩcokereria na nĩgetha tũrore Akenya marauga atĩa ona maroneka ti akenu nĩ ũrĩa bũrũri ũroya mwerekero tarĩ mwega hakinya makĩria ni horo wigimainie na ungumania. It is 7:57 am. Tuikirie ntuko tugicokereria.